Makĩria ya arutwo 600,000 arĩa marekire kĩgeranio gĩa KCSE mwaka ũyũ makamenya maumĩrĩra ma kĩgeranio gĩkĩ mbere ya mambura ma Christmas. Akĩaria kaunti-inĩ ya Uasin Gishu, minista wa gĩthomo George Magoha augĩte kũrekereria maumĩrĩra ma kĩgeranio gĩkĩ tene nĩ gũgũteithĩrĩria aciari kũgĩa na mũbango mwega ũkoniĩ ciana ciao gũkinyĩria mwaka twerekeire. To say that the government of the Republic of Kenya through the Ministry of Education is managing the marking process well, but I am not at liberty to tell you anything for now because the examination process is still going on. But what I assured the president and the public earlier was that we shall go to Christmas after we have known how the children have performed. Magoha ũrĩa uma hamwe na mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya gĩthomo Belio Kipsang augĩte mwaka ũyũ mĩhang'o ya kĩgeranio gĩkĩ nĩ ĩratabanirio na ũigĩrĩrĩki ona gũkĩra mĩaka mĩhĩtũku kuona thirikari nĩ ĩrahotire gũthatia ciĩko cia ũici wa kĩgeranio makĩria mũno kaunti-inĩ ya Gĩthii na Migori. You know, if you succeed in exposing the paper and we don't catch you, we will find out when we are marking. So don't be surprised if you find one or two issues. But otherwise, speaking generally, this year's exam has gone on very well, and I expect the results to be better than last year. Ona gũtuĩka namba nene ya arutwo mekũrĩkagia kĩgeranio mũthenya wa ũmũthĩ, kũrĩ ona angĩ megũkorwo magĩthiĩ na mbere nginyagia kiumia twerekeire. Maya magĩthiaga na mbere, mĩhang'o ya gũcagũra arutwo a Form 1 ĩtanyĩtwo kwambĩrĩria kiumia twerekeire na arutwo gũkorwo makĩamũkĩra marũa ma thukuru iria mabatiĩ kũingĩra kwambĩrĩria tarĩki 2 mweri wa Dithemba, ta ũrĩa minista wa gĩthomo eranĩire hĩndĩ ya kwanĩrĩra maumĩrĩra ma kĩgeranio gĩa KCPE mwambĩrĩrio-inĩ wa kiumia gĩkĩ. Ona kũhana oro ũguo, aciari oro ũndũ ũmwe na arutani nĩ maikĩtie ihoya kũrĩ thirikari gũtigĩrĩra kũrĩ na waragania hĩndĩ ya gũcagũra arutwo, makĩhinyĩrĩria bata wa arutwo kũheo mĩeke mathukuru-inĩ marĩa o ene mecagũrĩire. Nĩ tũkoretwo tũkĩona ciana cigĩtwo mathukuru ma kũraihu, no mwaka ũyũ nĩ tũrahoya thirikari. Ta rĩu thĩinĩ wa Kiambu County twĩna thukuru nyingĩ mũno, national schools, no nĩ ũkoraga ciana iria ciretwo kana ciana iria cirathiĩ macukuru macio nĩ ciana nini mũno, ona ũgakora rĩngĩ ona hatirĩ mwana wetwo. Tũrahoya thirikari, kũringana na ũrĩa ciana ciacagũrĩte na ũrĩa manyitĩte, ũrĩa marekire kĩgeranio kĩu na moimĩrĩra macio, tũngĩhoya thirikari ĩgerie mũno ciana icio ciĩtwo mathukuru macio. Thirikari nĩ ĩranĩire atĩ kũrĩ na mĩeke ya kũigana gũtigĩrĩra arutwo othe arĩa marekire kĩgeranio gĩa KCPE mwaka ũyũ nĩ megĩra na mĩeke thukuru-inĩ cia sekondarĩ mwaka ũkĩte. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wanduro.